Nega muno nindo waguthi na mbere gwikarania na jone ndakwira muthenya wa muthe twina andu wa murathago kuthini wa studio tukirora na nigocoke turacoke ciriria uritie ciriria cigie uhoro waku wa mucii ndako hemukana ikorwo nikwenda kuria kirega kuri ndukwenda kwetwa ritwa riaku kana kwenda kirega kukihive ni ukumenya uria ungikigerera Facebook uria ukihitha nigetha gitigakioneke ni mundu o wothe tondu kiria ni giaku na tugucokia na njira iria yothe ukwenda kumenya twega ina kinya githiru an kohana tia no karibu sana goko gwitu no we nduli mugeni goko ni mucii tuko rio nyonaga uria ono bado kiri my colleague kiambu ni kimwatukiria kiambu no bura no kire bururi mugima gukirete kino ya kwe bura gutire thina tonya nitiagaga gwikara gwikura ndio weekend turarina kama gwaka ngetha andu angi matiganite kure mwena wa Subukia ni undu wa kata kata ni arathire kuri hathire niko muramutwarite akega nithi ni kuri hathire ndio wajira mundu agire kuri hathire kanija no ni kura iwe haha wambie gwikora iwe tureta wa arashi arashi ndio witwa arashi jama yaku na andu othe maumite na centro magithiro gororo makirere mu mulako kugwetha magani kora iwe no ri wana tumete Rift Valley toigwa kwe home oru hau kare una kwanyu asa ni ngire wana Ivasha gora gwitore na Ivasha town gwa Kigosi ni twagithoma na Kigosi DB na ni jeni wa mucindaga kejugi ari mbere yakwa ajambagia kauga ati 7 ndari wana ogwiciria ndigite na miaka ta iyo uguo kana 3 no ndio igana uguo no gwikuria ari mundu ta njoge wa githinji kwa twikire andu ri andu by the way ri andu ape ni wani arekira tene ya witnessa wa muona ni tena akiona kanitha turere tuina kwa nake hose ntina Ivasha ICK no ICK tukunite nake du anshirire tumetwo guku maimwe nginya nduramenya uria tungistariria tene tume gukuonetie nginya gwicokia atia ni tondu kindu ndingihota gutariria kama no ahote akangetha no ahote gutariria na cingo icio no ni ndingihota kwina maundu maingi muno riu miciini akwa gwi kundu kwina thina namenya ni micii andu kundu kuingi ni gukiraniria marakiraniria marere ciana angiona matiganire tene no guikarania maraikarania nyumba emwe angiona makararania riri umwe no ni matiganire kwina maruo maingi muno maragererwo miciini tutiambaniria na moro riu ni undu wa mahinda twajererie ciria tugutucia kati fast ni ndamada mundu ajira mimi siamini bwanangu nifanye nini ndimwitikitie ndimwihokete riu ungiaga kwihoka mundu ri kigo twita trust ungiaga kwihoka mundu mundu mwe andikire akiuga atiri trust is like virginity once you lose it for all ni athie kwenda gutaura na gikuyu no ni kuga atiriri ati trust ya mundu ingithira hari mundu uri ongi ni undu koragwo we murito muno kumirikava na riu ningi ni ugwati muno ugete trust he mundu kihiko-ini na muno tari na gitumi kiega tondu ni gugiturira ruo tondu mundu uyu atakua kana kugia ruo rungi runene rwa ndigano kiugo kwihoka nduna gitwira uraga kumwihoka niki no ni njugaga na ni ndiraragia hwa radio-ini turaragia uhoro wa uthari uria wi hiko-ini guku Inooro radio na ni tureraga andu atiriri hindi ria kwana korona kwaga kwihokeka thiini wa kihikori hau ni kindu kimwe kira giciaragwo ni kiu tureta mistrust mundu ni atigaga kwihokwo tondu ni wanyitirwo rimwe ona ungikagaria kuiguithania ati nducokerete ringi mahinda maingi andu amatoi kurekera matura makuite mirigo yo na ninjiraga andu we ukuite mirigo ni woko na thina gukira uturawe kuwire na ningoretwo ngira atumia atiriri na mundu umwe ngituika ati kaundu kau ekire nikore tinda ukimucokerithiriria ri arume mari kaurimu kange gatiriri kabage ki oguo roigai ugage wega undu wiho riu koguo nikio rimwe maundu mamwe ri nigetha ni undu wa thayo wa ngoro yaku ri maundu maria mahituka reke matuike ma kweherera ukamove on na muturire tondu rimwe wiciragia ni mundu uraturia ugakorwo na wewe mwene ni ureturia kuria tumia ingi muno makwite ni maruo makugerera micii magatigo ciana ikiria thina koguo tondu anatwira kira kiragiria mitrust ri kindu kiria kiega ni ati akoti kuma urauma kihiko-ini giki wirute kuri trust akone kuri kiugo ta kiu wirute kuri trust akoti kihiko urauma thiini wakio ta kungikorwo tikihiko kira kugereria mogwati-ini kihuranire ndanatwira gitumi koguo no turemo muno kukiria hau ungianyandikira njira atiri hi Njoroge I'm married for 1 year with 1 kid my husband kana mujiri wakwa aturaga nionekaga ni maragia na his exes neo ni duraga muno ikajikira kiroda ngoro ihinda riria riragura no riri rikuo ri
ema thina maingi muno mekuo toni rinda riragura ndo na itheru ndakuri ni hinda ria manga ire ngukuikia manga ihikia gaika ikarago manga ine ngugute manga ide riu itheru riu rikahana ni rio rirakuithania kiko na njiraga andu atere mahinda maingi ndia watu itua ria kuhika kana kuhikania ri hikira murata waku tondu urata ni uritumaga riria mwagia mathina ndugu iria mwanjirie nayo niri ukari mwega kuririkania tu maundu twaingi twega ugacokerera no riu icio hana atiriri mundu hikite kihiko-ini mwaka umwe turi na riu muthuri ni araria na ma ex undu wa mbere andu eri mena thina o eri tondu muthuri ri niwe uyu ni arahikanirie no to mararia ingiri ndanahota gutigana na yangi ni gatagate ka warathurire umwe ararehe nyumba na bacio angi maikaraga na kuunja makire ma side dishes no riu nake umutumia ri ari ona thina onake ungiigirira muturire waku ni guturo monitaga maisha ma mundu ndukahuruka ati ndagiko yothe urakiroge siria eku menau mararia nau thimo yake uturaga uchokoraga akiriwe murwaru gukira uyu murwaru ri urone murwaru weno we na thina tondu hurukaga ndusiragia maundu maku ndureciria muturire waku uragia ri gathimo ri wone mararia nau uyu uragia ri ikara haku uri tukira ku na thimo yake ri wone ndo mararia nake ona we uri ona thina muturire ni ubatara hakuhe mundu kindu twitaga benefit of doubt but at the same time tutingikondo ni mwana kioria ati nake akinyita andu ni arahikanirie ekage uria kwenda ni agiriirwo ni kumenya kihiko ni life commitment na ni mundu waruta muturire-ini wake nawe utige waku na kigo kia Ngai gitwiraga ni undu wa gitumi giki mundu ni agatiga nyina na ithe mohithanio ni getha matuike mwiri umwe akorwo ni uratiga mamu wanyu na baba wanyu na niguo makwendete ri andu aya angi moka kuingira gatagati waku ni oa riu mwanake uyu ni ekwendwo kana ona aria angi mena kuu mundu akamenya ahikania akamenya muturire uria naguo unfortunately miaka turi riu yari kare anyu arume aingi ona mahikania tene miaka itu airetu nio matengeragio ni anake na kuiguithia muiretu kwari ugwati muno riu ni ngwenda mutumia amenya atiriri ugwati uria twenaguo thaici ni ati nginya airetu twinaganu muno nginya atumia maratengerania na mwanake uria mekwenda na ni mamwiraga njoga ni uria kirega ni kuhikania no ukimenya ithu tutiratambura kuhikania gwaku tuyaga kwa nawe riu atumia acio nio twinao na riu ucoke umenye mundurume kuresist mutumia ewaga Ngai handu hanene muno atata juthubu erwo kaha ati atengera ihenya ona ni miji ai akiuga ni iria cia koria watu mugunda ikomo ikora cia mukoro haha riu ni kurabatara kindu twitaga self discipline ugakorwo wi mundu ni utwite matua ma mucii waku na gwaka mucii waku ara waicio gwatiura wikuo thaici ni muingi muno mutumia ni atige okuona muthuri akiagana ni one nginya airetu aria mathiururukiirie mwanake mudurume gika ni rurona nyamu cira trend Facebook-ini cia Ken wakuraya ni ruraciona atumia aya mutumia uraheanite uria we angiona Ken maica make ni magaruruka riu kinjire mangicemania nake handu mutumia tocio angiita kira giothe nakio nake mutumia mwena uyu ungi riu ni urakiona na atirendete muno Facebook ni uria makimuonaga guku makiona mundu uyu ni oka wega riu ni ndenda andu mone mbica ta icio mone ugwati tocio tondu riu niguo wiku mutumia ura kihiko-ini egwikatia mutumia ura kihiko-ini kindu kia mbere ri ni kumenya atiriri mind your business shughulikira kihiko giaku maundu maya wagiriirwo ni gwika megie muthuri waku hingagia mothe mutwarithie no tigane na maundu maingi ma mwikoiro atumia me ukiguruka ni undu kwanja thimu ni cirehete maundu maingi muno ungikara ugiciragia kwanja kaundu kau ka mwikoiro kama mundu agenda gwikuira mundu ndekirwa atangikuira atari waku agenda gwikuira ono na muguikara ni tina wa murathau nyonire hatiuma na Ngai nieko ne tondu uguo niguo arenda gwiciria riu icio ni atiriri kindu kia mbere ndikwenda andu matuike ignorant ati mundu agae gutuiria uria mucii wake uikaire but again tuika muno concentration yaku ri igwaka gwaku gukira gwiciria aria marakumomorera no hurane nakuo na wekagire arume mathabu muthuri ni mathabu ekagirwo mundu mekagirwo mathabu na mundu mwe ukamenya tundu turia tumukenagia tari we wa ofisi kana kahwaini agiuka
kaundu kau gakumuonithia handu etereirwo niwe tu handu abatarainie ngai mundu rangigiuka tuhenya ria kamuti no riu angiko ni kiria kia ma stress kia ma tension na tuoka no macira etondu uguo riu niguo kwahanire micii mingi o waigira kuma ria umire Inooro ri riu ni mathata meri mathiru tone kuuma ni kumundu atangithia angikoro jamu ithi angicemania mundu mathoma nake hau gate-ini na marie riu nie ni ndenda kwira andu atiriri na muno mutumia to niwe wakaga mucii concentration yaku ri ni korwo mundu uyu na focus yaku na mucii waku no riu mahinda maingi tureciria na kuunja ni amararia nake ni amaramuona aragia nao agana ukaga gwikira wiki muno haria nawe ungimuikiria box mwena uyu ri ureciria andu angi na ona kuuma concentration yao ikurire nio marahota kumuikia wega box ugatigwo uguo kiriraga ugatigwo kirira tondu meciria maria we ikirie thiini waku ri ni mamwikwanira thaa ciothe ni magwiciria maundu matarateithia no korwo wakagina njira ya atumia magatiga ngano iria riri iria citagwo irera cia iheti ati arume othe mahana arume othe niwe ni ngui arume othe gutiri angaki menyaga mundu othe ni unique tiga kuringithania waku no ri ungi ndiri na waku uri ahana tiga kwirwo mekaga ona ayo waingira kihiko-ini ukauga no guo gagikora maundu mangi ni stereotype haya tajokeria huyu Njoroge nifanyeje na bibia pasta wangu anataka bwana yangu nisaidie na usitaje jina langu wanadhani kitu waliake bibia pasta wangu anataka bwana yangu riu dikio ndirakwira riu thikiriria waganu uria wikuo mutumia na wamuhujia niwe arugamaga haria kanitha mama mchungaji ni urakimuona mama mchungaji arugamite kanitha muhunjia akaiga mwathani arogocwo ndagwo mugambura na de muthuri wa mutumia omwe akimurugamia madamu akirugama bwana asifiwe ai karathi njuragicoka uigwe atiriri mutumia ucio ri katagati-ini ga congregation ino ri mundu sportete na mundu aratengerania nake na mutumia agakinya handu akamenya riu ndeto ciana kinya hau ri mundu ni akinyaga handu he level utangithie ya muturire level utangithie ya muturire ni ri hariri ya haro atireke ndimukore reke thie ndimuhare reke tukaharane reke twirane rimwe ni wega gukinya handu ono konia mundu atiriri tari mutumia ucio no ndimu advice ono gutuika counseling iragwo ti advice ndugira mundu uria gwika tondu number 1 nduri na story ire gatagati ka rugano ruru ndui amenyeire ku ona ndui nake nikiekite nigo tukinya haha no ni kuri undu mbo kinyaga no akinye mutumia uyu ri era mutumia amuhujia atiriri karaini kariogerete ri ndikamenyete tafadhali reke tutianire teke tukitwikanirire mihaka undu wa mbere haria gutiga mutumia uyu ni atiriri mutumia uyu ndoi oya atia kogwe kumutiga matawa-ini na ndakenda discussion ndagakiria oro cio hau nikenda gwika ndakwira atiriri twikiranire mihaka na tutiane no akonie kwenda kwaria ri na kuga undu munari amenyeire ku aikone muthuri wake omwirite ri ni wega muno kuonithia muthuri uri ohoro cio kire no gwati na arandi muno kumutrust makiria no riu ningi ni agereirwo ni kureka mutumia uyu amenye ati ni aramenya tondu gutiri kindu giconoraga mundu ta kumenya ni aramenywo no ndaka engage level ini iria ona level ingi atumia meranaga ona level icio ndaka engage no icio cia reke tukire mihaka tutiane karaini kari ogerete atira ndwara wega na kangikira hau ni go involve pastor no ndoi oeginya ha kana ora makiranite kana hara makinyaniti ona aya gukorwo hari ora amenyeire ni rugendo rurathie hanene na ndoi ka ni uwi duka discuss not nireria mihaka ngone twongira atumia kihiko giaku no mwako kirwirire ora guikagia moko atiri niguo neke ona nie ni ekumenya gwakinya ni gia kurihaniria mauti mutumia ongihotana gia kurihaniria wikoraga ndarika ya muthia waingira hathara-ini tondu mundurume kio kachorari kana kio muture na ninya ndaturana ge horo wama mundurume kuigwika ati ni obanite ri iona andu matakigwa ati undu munene kiti akigwika ni thenge ya itura ona matakigwa akoro ndwekite bale wana ngeciria mahikie tigari ukomomba amahikie eri ona atatu nire twaheagwo etagwo koburu ni ndeve kwiongerera
gagatambũrwo nginya nĩ itura kujira atumia atere ubani wa mundu mewa mari ki unduire ki meikarire odegwika atakũndũ mũnenekete no wa mutumia ma we magigi utuma nginya andu magwetheme na makugeraga haraihu wonekage tarĩ gũkua kuĩte rĩu koguo nĩ wega kũrũĩrĩra gĩkĩ gĩgĩaku tondu njira atumia no ngihetia ume uthie nja tondu uri o mundu na wena mabataro maku ma muturire ri wauma na kuja we mutumia ri uguthi wone mwana ke ongi hawa kwa jia maisha nake ona we ukuhana aya maraguthukiirie tondu nawe uri oya gathurie ne nduhurane na uyu muya-ini umuigera ini utang'aranie nake nyau uguo mutware uguo umucokagia agithia gokireaga akiri possible nya kwataka atirire jorie mundu agikora mundu wene taru wathi akorora ni mutumia wene kana ora muthuri wene giti muhahe guthi kuga ndio thiwire muthuri wa ng'ania kana mutumia ng'ania ndona mundu waku handu na ingira rumini hindi ndora no hure mbica riu ku ningi ni guthukia mucii wene wega ni atia wega ni kwamba gukirira na mundu ungikorwo ni umwe kana ni mundu mwitugu na ni ho njugire rimwe gakoragwo we mundu muyaine atia mundu ungikorwo ni mundu muyaine ni wega ukimuteithia ona gutuika andu aingi amonagwo maundu-ini macio ni arume na monagwo ni arume aria angi na turaga kuria muthenya ungi arume ti ono hani arume mationo hanaga hari gukinya horo atumia arume mationo hanaga ona ni meranagira haria ti horu ungiaririria wega ndu wakora irio no uteithia arume mationo hanaga riu koguo no hinya aguteithie riu mahinda mangi ni gugikorwo angikorwo wena muturire we na mundu ni murata waku ri hino ukigeri kumuteithia ukimwira mundu karaidi kare ogerete mundu ni ugukua na ni ugutiga ciana ciaku riũa-inĩ ni undu njira yo uragera bururi no wathukire bebe ni ndoge ukihana ni guteithia tondu ndetwahota gukinya mwena uria ugithukia makiria no ni kuri arume maruta mawira macio angimenya guku ni kuru na akorwo ni ndara mutumia waku ni ukamwe karugano na yewe gukorwo njira ya harie kwanjia gutonya gwaku akoni ona mutumia waku mwega ekwanjia kumuonithia kuria nawe uthiaga riria rikira mutumia atiriri riu angikorwo ni kuari taru ni kuo ndamutigari ona we nwakora ni utigitwo riũa-inĩ muno na ni ndikireo haha na ni ndingigũgithie na ni ndikire uru na nwana mundu uria na matharau maingi riu gacira karia ndakugera no agerere hau tondu riu nawe ni weonania mwena uria no guthie kuheana tigwakora kana guthukio rathukia ndona thina uria munene ri wira ndira mahikanitie matanite miaka 5 kihiko-ini muthuri ndarona muthuri ndari responsible muthuri arekaniririe mutumia to ni agia nda ngiuga ko ni arituha muthuri ni amutigania miaka 3 miaka 5 gucoka nathi mutumia ndaramenyeke atia ni ngirie kihiko-ini ni ngirie box na ni agite nginya ciana kurana ciria ndirona mutumia ucio we gwikatia thina uria wikuku ni atiriri na ni ngoretwo ngiaria muno na ni njaritie muno na kuria radio-ini ndirari uhoro wa arume itu he kindu arume itu magite na ndageria kwaria rimwe ka face resistance kuri aria abeti senior no ni hari miaka irakinyire arume a certain generation marakirira rika riri thutha rika riri ria kuma 80s guko uguo ni riukite rihana laita gutananeaniririo manto ya tiriri kuhikania ni atia gutuika mundurume ni gwika atia na undurume waku ni atia ucio ni undu umwe ugiite ana kiaitu muno wa gukorwo ati mucii aingirari no gikuyu-ini tene arume matiari na responsibility icio nyingi cia micii tondu ni kwari muturire uria cultural waikaragwo ucio ni undu umwe utumite kuhane uguo undu uria ungi rurire rwitu no ruo ruri ciana cia atumia atiriri mwanake areretwo ni single mother areretwo ni single mother ni kuri single mothers positive na ni kuri single mothers negative mutumia agakorwo ni single no ni ageragia commentithia mwana wake wa kahii atuike murume no ni kuri agetheri negative ni undu wa mundurume wa mwikire ri na akiaga gutuika responsible agatura e negative na mundurume koguo mwanake uyu ri agakura eka mundurume kamutumia ni mundurume yes no thiini wake kwena to values tuingi muno twatumia twakuguthia undurume riu mundurume warakinya kuhikania agatuika mundu ucio utangihota kumenya mabataro ma mutumia arokihitia ahikie kairetu kareretwo ni ithe konete wathani wa ithe thina wake wambagiriria hau tondu kairetu gaka ni karetha kuona authority ra konaga na ithe kamione na mundurume uyu ye gatirameona tonake mundurume uyu
ena todo tuige to values twekereto twena otumia thiini waguo na niho encourageaga single mothers egi ungikorwo urarera ciana weika tondu rurire rwitu ndo ruri ciana icio ungikorwo urarera ciana ciaku weika ciana cianake ni wega muno cirekanagiriria na arume ipick values cia mundurume no kabeka acua ni mundurume wena values mama we arume ona ngi arata aria mena values njega ukamurekanagiriria nao amento ekirwo undurume thiini wake tondu we ndungimutua mundurume ukimurera weika nikuo ni kuri no horo cio wa gutuma arume acio aige mararekereria atumia ukona ni ahikania no ndaratuka responsible kana ne gaciarirwo ndaenda kumenya ge kuria ki ona ndaenda agiginya mieri kenda mutumia ni ageire nda na ni yake kana tuge ni ageire ihu na ni yake na ni mieri kenda na gugikinya muthenya wa guthii thibitari ona ciringi ndari ona ndari kindu abangite gya guthii thibitari yet ihurere tiria ira rirari na mieri kenda no irresponsibility yake ndiramwarau mutumia ona gakinya handu akehania akagia mwana ukona gistrago nake mathina macio ni maragia micii mingi muno no toguo ndakwira kwaga mentorship aciari metikire komenta ciana cianake mamahithie responsibility ya gutuika thuri undu uria ungi kwaga baba thiini wa mucii atumia aria mararera ciana mari iki metikire kuneaniriria values cia mundurume kuri mwanake thuru kumurekaniriria na arume aria angieturanire nao nigetha amenye undurume ni kuga ati ndege wajirie arume menda gutamburu mendo kagwa kia gatamburu akonio niwe hiro atumia mendaga ki atumia mendaga kwedu mona kwedu ko faswo to kwedu taru kwenda mutumia taru mundu agikwenda atia mutumia endaga riri tareu wakinya handuri ugakora ni werutaniria ni weka kaudu kega ringi kwata mutumia ona titundu tura twenja wake mutumia ndatura twe thiini wake ati ni uthondekirwo gacwiri wega uguo waikara saruni atumia othe makena ugithina njira makurugamia magakwira yo wekirirwo kunura makenete ugicoka gukinya nyumba mwene nyumba ona ndaramenya mbere yo uma ati ari utigo woka tha ici ona mbere yo ndara connect uma ati ucio ndu ndakaragia atumia muno ni nda kaundu karia uku appreciate ati ya style is smart kaundu kau gakuigua ni wa mu appreciate na ni wakena atumia ni mendete kaundu kau gaku distinguishwo gatagati-ini ga atumia aria ngiri nie augaga my wife nurona noti mutumia gwitu ati ago niwe mama ati niwe nyina wa ciana niwe mutumia gwitu ni ukamwira ki mutara uyo ndi mwita my hane kindu wani niwe wanyendire kaundu kau ni katumaga mutumia igwe ta ngoro yake aratuka lifted undu uria ungi mutumia endaga ni mundurume akoragwo ura muturire wa mutumia he handu kinyaga kindu gitagwo menopause mundurume menopause yake ni gukoragwo atekindu muhuko ugire menopause ya mundurume na karibio riri atakoragwo ikindu muhuko aike guoko muhuko gwatinde kanyamu atumia ni menda mundurume we kindu nikona harume acio nikyo ndakorona harume acio mena kuja marahita hitwo ndongiona makihita mundu utari kanyamu mahita mundu we kindu giake riu we muthuri akondi ukwenda mutumia agutiyage koragwo we mundu we kanyamu tene gwakinya mwico wa mweri nyumba ni irarihwo nurahota kuriha ni gwakinya hindi ni kurekwo kaundu ni urahota kuriha githomo ni urahota gwika maundu maria mangi no ningi cio tigage woiga atiriri ungijigwa athuri angi makiuga niki gutari guko nyumba eno irio cie fridge gari ni ngurite nyumba ni ngurite ni ndimufaniceire niki mwagite kiria magite niwe uhonere taido ciothe marenda nawe we hothe atumia ni menda time iyo atiri we available ria marakwenda ni uronekana kabisa kiuria kia mwisho ucokia giki nie ndi na thina mwingi muno tondu ni muthuri wakwa lately kana ici kwene acenjetie muno last week arokire utuku na nie ndaimite nyumba ndiari kuo na ruo na ndire kuo ri ni uria arekire aranjiri kuruta ngo ciake akehurira na aranjira arona ni tabige tazade muno na atingimuteithia wikara nigezi kuigire arani text kana anyarikira message arajira digacoka kumwikira wira wothe na kumurugira ona wikara nigezi kuigire arahoya arajira ati ni ahera nigezi gathi kuigire arajia kwaje kuhora nguo ciake na shati na ruda mucokeria mane uria wothe arajira ri ndari gungumwanjia ati ndianyita ndigata kumenya sigina iria mundu ni aratuma mundu yake ni kuhurira nguo athomi mugatiriri hakindu gitaragi horo wakyo gitagwo the underlying issues ni riri maundu ma mothe agikari hekiria kina hathutha kira mutumio ataratuira hena karugano na nikyo mundu eragwa atiriri ugathie counseling tondu counseling ire ti aja he riu agi expect to muhe counseling ni riri
ukorio ni kanto atiriri uhoro uyu uri wambiririe niki giekikire nigetha kwambiririo u to mundu ndangikara uguo okecirie ati tonduri kuo tutaru tha ici uguo ndoka na ni wira ndoka ati riu ngeinukaga wakwa ngore maundu ni macenjia to ni njukire wira kuma na maundu keitha maundu metago piled up emotions kwina iundu citago piled up emotions na koroti icio bado korwo na indo ingĩ citago underlying issues maundu maria makomereirio nukwona maundu maya tugiana mo hiko-ini gugekikona tukaself tutikarie tondu ni threatening tutikarie gukamira kiundu kingi tutinathondeka guka maundu macio meigirira nimo mabuildaga kindu kiu twetaga piled up emotions haria maretithukira riu mundu ucio angitua kwiheana angianjia no andike kabuku maundu maria mamukinya kia mwisho pio director reka njurio giki tafadhali jikareta na mutumia wakwa miaka 10 na tugita ciana 3 no ga gatatu ni ka my friend ndimuthie kana tikara ni ikada kutatiri maundu mangi menda makariririo nigetha muone underlying issues tondu riu ri kana ni ka my friend yaguciareire mwana niki hau nduratwira aguciareire mwana niki aguciareire wiku na ni atia gwathiite nigetha ukatuika ni wa my friend undu uri ungi haha tutingikara tukwirete mutumia tondu riri ni kuri maundu maria meragwo ni manyuinyueri maria murikanagira inyuinyueri na angikorwo mundu ni ahikagia mutumia wina ciana kenda iciaritwo ni arume angiri na mugaturania riu ari araringana inyuinyueri ri ni atia murerana no kungigikorwo ni maundu rugano nikyo ndakura no rure muri mwe kucokeka kiuria kimwe tondu ni gukwirwo atiriri my friend yo ni kamutugo enako akumenyera gukaga gwaku my friend yo ni gutuka gwatuikire no mwaka guciarire mwana my friend yo ni kariko kariko marite na mutumia kana ile raisi ogwera cia iheti cia gikuo cia kwira na ati mundu ni aciaraga kamwe kana nja nigetha kungioka kihuukanio agatigara muoyoko tukurarigana kana ile raisi wehetu tondu akwa ni ciohetwo ni ari ciaro kangi riu ni kurabatarania na niho ndakwira andu tacio ni mekubatara counselor nigetha mamenye atiriri rugendo ruru rwambiririe ku wathire ate ugatuka ni waciarwo ni my friend ni nie ndatukire irresponsible ni nie ndathire ruraya ndwiri kurathio ruraya gatiga ngakwira undoragire andu akwa ugakimarora no kamahangira rugano rugoka hari angemerega gwikwa uguo muthuri agathirura agatika mutumia guku akera best man ndoragira mutumia best man akimurorera mutumia akimurorera nya ikora ni gwaciarirwo kana muthuri urio kakirakara muno agita best mate akimwiroka twarie uri andu amatukite oru muno ani mukawa-ini riu best mate na akamwirire atiriri nigetha giuthi giki riu githiurage guthiire ona ithuĩ nĩ twĩhingĩrio gũkũ arĩa mamenyera ithuĩ ũrĩa tweka rĩrĩa ciamenyeka nĩ igĩtwarĩrwo mũhunjia munjora watwarirwo amerire gĩuthi kiu kĩnduru kiu nĩ kĩigana na nĩ hega nĩ tonjo no ageje muno nginya ni wa boy wa kaosh no ageje nginya ni mundu tonjo sini mwangi mwalimu jago ni akugeithia Jacinta Ndungu abege muno makugithira magani make na ni mataro maku tugitha gucokia ciuri ciothe ciuragio no tugeria guciohania kiuria kanyitana na kingi na tuna mathina maria mararia micii no tugikara tugigwitaga uko thini wa studio kama ndika ni kuria kiuria no niguo mbere cia mundu ni kwaga kingi no ni ndanyita riri imwege wa muratha wongerera na thengio muno ati menopause ya mundu rume mundu rume atari muharu ndakinyete menopause Aliokuo one na igana miaka otono wa 80 ngai akiona mundu wega biu no kirego ndagukurekeria ukura kama unia rumene mamenyerere hiko cia ona ko wi mwaga nuri dirikana akarebo kana kaina gwatiriri mutumia wa bori nie ndenda kwirire ate dige moiganania nawe gikwira cio ni wakwa ni wa muthithu wakwa wene maisha turathesha kau no ko kamo de toja ibi mai kau ni gasande ukadirikania ni maundu maigana twanagerera na mundu amenyerere ki na mundu arume mundu arwe ai kono mwaka wagane mutumia wa bori menyerera tondu ndewe ruciurwa mutumia wa bori tumenyerere na menopause ya mundu rume ni kuhara ndewe igwo kama uko kaigwa ndwikire